Ukire mwega o haria hothe uri gakunyita geni o ringi thiini wa tabarira ino ya Inoro Rucini. Ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji na thiini wa studio muthirira tuthie thibitari na tuguthi kurora horo wa ari nyina eri oru umwetagwo cukari, murimu wa cukari na cio ngetagwo murimu wa gutengera thakame. Ndingenda magucerere na no hoe muno matikana gucerere no kuria macerete ntugeria kumaingata na tuguthomithio uhoro wa mirimu yo yeri ni ndagitari aturi akimenya wa umuthi witagwo ndagitari Jeffrey Maganda. Jeffrey Maganda na rugano rwake rwega rwa mwanya tondu aimite kuria county-ini ya Vihiga akorwo ni lugha yake Kibaria na akorwo ni tuone nikirata magoko makiria gitaru kia Mount Kenya gikorwo nikio kigomirwo muno ni murimu wa cukari na murimu wa gutengera thakame na tondu murimu uyu andu ingi ni mahutitio niguo ikorwo na kiuria kana woni na baita SMS ku thini wa studio ni girigiri inyanya na karibu sana nigetha tukorwo tukiromboia tukwamba kwari hani coka tuwe ciuria ciaku kugutuma kiuria giaku o tene kwana ta ndagitari ni kwega fiu asante ndakana ni gukuona ni wega muno rikorwo ndina kurigia kugeithia muciere ucere muno no riguko kugeithia horo waku karibu sana ni ndakorwo ndagweta ritwa riaku ni ndagitari Jeffrey Maganda. Maganda urutagira ku no thomeire ki hihi ni ndu wa mundu ngenda kumenya ndi ndagitari ndutagira kundu gwitagwo Metropolitan Hospital miena ya Buruburu. Okay. Thomeire kindu gitagwo internal medicine koguo maundu maya ma cukari na pressure ni muriu thomeire niguo karibu sana na ndigwa ni rutite wira kuria makiria nginya matura ma Muranga kana ni mundu wonire Muranga ni mundu donire Muranga kundu witagwo Githuya okay na ninge still ndiriona andu akwa mararuta wira ndina kairitu ke Muranga ndagitari. Okay. Asante sana na karibu once again murimu wa cukari ni thite na mbere na kugia andu ingi muno na ndi niki gitumaga unyithanio na murimu wa gutengera thakame no twabitire horo cio wa murimu wa cukari na makireti ure wa guciarwo naguo uria mundu arathia karwara ti guciarwo naguo wa uyo type ino ya gukorwo ati ti guciarwo no ndi gukora wekora we naguo ni wagweta atiriri ati ni sisters koguo nita ni gutwarana itwaranaga mirimu eyo na tukuga atiriri murimu wa cukari ni murimu okaga ugatuma cukari wambate mwiri-ini na mathina maria mothe magucoka mokaga ni undu wa cukari gukorwo wi iguru na ni kuri types mithemba ya murimu ucio ni kuri type 1 type 1 ni uria riu ukoragwo ni ciana na ni kuri type 2 uria wokaga riu as you age na ni kuri gestational uria wokaga kahida kwa kahida hindi iria mutumia ena nada. Okay. Na ni gukiri types ingi no riu types iria tuwi muno ni icio iyo ya mbere ya wanjira type 1 ni ya kana type 2 ni ya mundu mugima na type 3 iyo kana wa meta gestation ni iria mutumia ohete nda. Okay. Na no adu aingi aria mena murimu wa cukari ni mena type 2 na type 2 yokaga muno ni lifestyle cietagwo lifestyle diseases muikarire uria turaikara muno mirire na kwaga gwika exercise. Okay. Ogiorio niki ongieka kimwe nigetha ndukagie murimu wa cukari ni uhoro wa mirire kurora mirire na gwika exercise. Koguo andu ni matwikire andu a kwaga gwika exercise riu ukona anko ni kundu ni uguthi handu hanini ni ugucaria nduthi na kuria no kuria o kawaida kana ni gacai na ki na mandathi kana ni ngimana na nyama kana ki ni ukuria o wega no exercise ndugwika niguo riu kaundu kau tundu tu ni turatuma muno andu magie murimu riu mirimu na cukari na hypertension lifestyle diseases koguo mundu agicenjia murire kana ro murire wake no take tuyurie tiriri mundu akimenya ati na cukari mundu ona taru kwi mundu rethikiririo na ndaramenya ringi ni cukari tondu njiria kaingi mundu amenyaga athia thibitari hindi ya cukari umutoretie muno murimu wa gutengera thakame na murimu wa cukari
cietagwo silent diseases. Silent tondu no kona wona nduramenya. In fact 25 to 30% andu aria menaguo matiui, na by the time wambiririe kugia symptoms dalili cia murimu ucio ni ukoretwo naguo kahinda. Koguo njira iria njega ya kumenya kana wena murimu wa cukari kana nduri ni guthima, na nikio twiraga andu ni wega ugaikara ugithimaga at least once in a year or twice in a year o uria ungihotithio ni wega guthima. Mundu na ni thakame erutagwo mundu guthima cukari, ni thakame erutagwo riu ni hari tumacini twiho riu ugathima. Njiguaga kuri andu angi mundu aiguaga nginya mathugumo makenunga kiuguo ukanjia gwisi tene andu mamenyaga mena cukari ni go test mathugumo agathia gacama mathugumo make no riu hena macini no wage kumenya muno wina cukari na kunuga. Riria mathugumo mambiriria kunuga no makome na infection. Koguo shukaneke mathugumo ine na hindi yo nduri na murimu wa cukari. Koguo ni kuri maundu mangi mangituma cukari woneke mathugumo ine. Koguo kaundu karia kega ga guthima kana kindu kiria kega ga guthima ni thakame, guthima cukari ira tutaga hemogram ugathia kwa hemogram. Ni kuri blood sugar, random blood sugar ne thimagwo random, ne thimagwo anytime. Na ni kuri fasting blood sugar. Fasting blood sugar thimagwo mundu atarite at least kindu ta 8 hours ugakorwo ndurite kindu ugathima. Na fasting yakagwo muno early in the morning tondu last meal andu aingi mariaga waini kindu thaa 3 thaa 4. Koguo early in the morning uko ninite mathaa macio mathaa 8. So ne ihinda riega muno ria guthima fasting blood sugar. Na fasting blood sugar ifatairwo ko ukihuthira riu units iria tuhuthagira ifatairwo ko between 3.5 and 6. Yoka the 3.5 ni withi na yakira 6 iguru. Haya tareke ndio ulia utwaranaga atia relationship ya cukari na pressure niki? Mundu ena cukari aikaranga no ni ako develop pressure ni undu wa complications ya cukari. Mundu ena pressure aikaranga ni ako develop pressure cukari. Koguo ni itwaranaga. Nikajeka naga kanyajia kurara ciria ni ndiamenya andu ngi muno mena haya muri kanjiri atiriri tatariria atiri ndagitari watwira ati ni kuria na mikarire he mundu igire atiriri we are what we eat. Muno carbohydrates ongeria muno carbohydrates ne okurutithia pancreas wira munene muno. Pancreas neo irutaga insulin na insulin neo tuteithagia kuhuthira cukari uria turite. Nwanyita koguo waria muno cukari ni urarutithia pancreas wira muingi. Na no pancreas no ikinye handu hane tari kunoga. Riu ukona insulin hihi the pancreas diraruta insulin jiganu ya kudili na cukari ucio. Hau ucio ni undu umwe. Na ningi wongerera weight ni hari kindu gitagwo insulin resistance. Ogako pancreas no iraruta insulin, no insulin yo diraruta wira uria kwagirire. Koguo indo iria turaria ni igutwongerera weight, riu hakagia na insulin resistance, na ningi ni igutwongerera ni kuhe pancreas wira muingi muno. Riu pancreas igakinya handu ikaga ko ikahana ta iranoga. Tajira njitagwo Wairimu na ndina pressure. Maita mamwe thimaga igakorwo 94/68. Thina wa ino ithi niki 94/68 na ithimagwo te mundu agirire normal niki normal njega ni 120/100.
70 or 80 no wambĩrĩria gũthiĩ mbere ya 120 ĩno ya igũrũ na over 80 ĩno ya thĩ tondũ ĩno ya igũrũ nĩ pressure rĩrĩa ngoro ĩra pump thakame ĩno ya thĩ nĩ pressure rĩrĩa ngoro ĩra relax kũ receive thakame we nĩ ũĩ atĩ ngoro no nginya ĩ receive thakame kuma mwĩrĩ nĩgetha pump mahũri-inĩ for oxygenation thakame ĩyo ĩgĩcoke nĩgetha rĩu pump kũndũ guothe koguo pressure rĩrĩa ngoro ĩra pump nĩyo ya igũrũ pressure rĩrĩa ngoro ĩra relax nĩyo ya thĩ so ndĩbataire gũkorwo above ĩyo ya thĩ ndĩbataire gũkorwo above 80 neno ya igũrũ ndĩbataire gũkorwo above 120 ĩyo nĩyo optimal ĩtagwo optimal pressure no nĩ hakĩrĩ rĩrĩa mũndũ ena mũrimũ wa pressure nĩ harĩ target ĩrĩa tũkoragwo nayo kũrora kana dawa iria aranyua nĩ iramũteithia koguo target ĩrĩa nĩgetha tũmenye kana nĩ kuongerera dawa kana nĩ atĩa nĩ 140 over 90 iyo nĩ yagĩrĩire gũkorwo iyo nĩyo target ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo rĩrĩa mũndũ ena pressure na nĩ tũramũhe treatment tũrenda kũmenya kana treatment itũ nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta nĩ harĩ debate yarĩho ya kũhana how low can you go ĩgĩcoka nginya ha no rĩu nĩ gũkũringana na ũrĩa mũndũ araigua angĩkorwo nĩ ũraigua thiũrũra nĩ ũraigua mĩnoga hĩndĩ ĩyo nĩ kuonania pressure yaku hĩndĩ ĩyo nĩ yathiĩ thĩ mũno koguo hĩndĩ ĩyo no tũnyihie dawa no ũngĩkorwo wĩna 94 na over 68 na ndũrĩ ũndũ ũraigua tũtingĩcenjia ũndũ no gũthiĩ na mbere na dawa ũguo kĩrĩa kĩrĩa ndĩona gĩkĩũrio hana andũ aingĩ atĩ mũndũ kaingĩ nĩ kũhiũha magũrũ na agĩkũimba magũrũ ena pressure kana ena cukari nĩkĩ kĩũru ũkaigua magũrũ mahiũhĩte mũndũ ena cukari nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo complications cia cukari cia mũrimũ wa cukari na one of the complications nĩ nerves mĩkiha na rĩrĩa mĩkiha yatuĩka affected excuse me rĩrĩa mĩkiha yatuĩka affected mũndũ nĩ ekũigua rĩu tarĩ kũhĩahĩa na rĩmwe tarĩ etagwo jingiri kĩũndũ kĩhona kũu na icio rĩu mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa rĩu magũrũ rĩu ũndũ wa mbere nĩ kũrora kana cukari wĩ controlled wega kana pressure ĩ controlled wega ũndũ wa kerĩ nĩ kũrora nĩ kũrĩ dawa ciĩho cia gũthondeka mũrimũ ũcio koguo nĩ wega kuona ndagĩtarĩ nĩgetha rĩu agĩkwandĩkĩre dawa cia mũrimũ ũcio he handũ ũtwĩrire atĩ ona gĩkorwo kaingĩ mũrimũ wa cukari no ũkorwo andũ anyu marĩ naguo no wĩgirĩrĩrie kana no ũhote nĩ kũrĩ risk factors na nĩ ngũciuga na gĩthũngũ risk factors nĩ kũrĩ modifiable risk factors na non-modifiable risk factors nĩ gũteithĩrĩria mwĩrori gũtarĩria atĩ risk factors maitũ nĩ agĩkorwo kwanyu kwĩ mũndũ wanarwara kana wewe na mũrimũ wa cukari kana pressure mũno nĩ indo iria rĩrĩ iratũma mũndũ agĩe mũrimũ ũcio icio nĩcio risk factors kana indo iria ingĩtũma mũndũ agĩe mũrimũ ũcio na harĩ indo icio rĩ nĩ harĩ iria ũngĩhota gwĩka ũndũ ekũgirĩrĩria gũcenjia na nĩ harĩ iria ũtangĩcenjia hatirĩ ũndũ ũngĩka ta rĩu ndũngĩcenjia kũrĩa ũciarĩtwo na ndũngiuga atĩ ndũngĩkũra mwaka wathira no ũreongerera rĩu maũndũ macio ndũngĩcenjia ũmenye gũthiĩ ndũngĩcenjia atĩ rĩu ũtuĩke mũthũngũ maũndũ macio ndũngĩcenjia no indo ta weight no ũcenjie kĩndũ kĩrĩa ũrarĩa no ũcenjie kĩndũ kĩrĩa ũranyua ta rĩu andũ nĩ makĩnyuaga njohi andũ nĩ makĩnyuaga thigara na indo icio nĩ icangagĩra kĩrĩa mĩrimũ ĩno koguo no ũcenjie kaũndũ ta kau ũhoro wa kũmanage stress
todo stress onayo no risk factor meciria mundu agakorwo na meciria maingi tariu ne kuri andu managia accident mundu fulani akua ukona mundu tondu marari hakuhi muno marari too close ukona after that agia shukari eyo ni stress. Managing stress indota isio you can do something about no ndugicenjia a risk factor tari kwanywa nko kwe mundu na shukari you are at risk we no gie shukari na nia ciari rikani obwe ndugicenjia othe rĩrĩa ciari ĩrĩ menaguo you have double loading yaikoro ciaro maciarirwo yaikoro magite ni undu wa maundu mangi ukora ati kwa kwari nayo ona ekenjuga atiriri ti andu othe manyuaga shukari mariaga shukari mangegia murimu wa shukari okay na ti andu othe matareka exercise mangegia murimu wa shukari ni aria mangikome genetically primed okay koguo ona anko ni agete ni undu wa maundu maria lifestyle still ni hari a bit of genetic predisposition okay nadu maragwita bishop ko no hujagia ni hujagia yo ndo nageithiria bishop oni mundu rakwira tego Reverend Muraya me mai mahio na mutumia wake haya shosho na pressure na shukari na ni arakoretwa akihoma homa muno ginya arugamite na tene ndahomaga niki kiko gikiuru ni possible en hena complications cia shukari cia murimu ucio no ko hena thina wa ngoro koguo ni arafatara either thina wa ngoro kana thina wa higo koguo ni arafatara arorwo wega haya my pressure daktari kwa nini mpaka saa hii hakuna dawa ya kumaliza haya magonjwa niki mutari murona na niguo mugithomire niguo muhoire gutire dawa ni mundu wori atini noguo ni tuthomete no bado kwi maundu mamwe tutoe he mundu igire atiriri ungiona murimu wina dawa nyingi muno cia guthondeka umenye murimu ucio nduri wamenyeka wega koguo nima he maundu meho tutoe ma mirimu eno na ni kuri dawa iroka njega cia guthondeka mirimu eno koguo ni wega muno andu magathi kuona ndagitari nigetha marorwo wega na maheo dawa iria yagiriire niguo hakire kege ndona hakire yumiria mundu ni aragia ria unjiriete go gestational kiria diabetes iyo na agia ri agacoka ndiguthira ohoka kana agia mwana ri wakora bado pressure ndo ira haisha egwikatia andu aria mena gestational diabetes 60% na pressure kwaje ni pressure pressure araigagire BP ndio eohetenda ni kuri kende etagwo trigger tokugaterere wena we primed ati no gie murimu wa shukari kana we primed no gie murimu wa pressure no murimu ucio wetereire kindu gitagwo trigger kaundu ga kurehe live in this case kaundu ga kurehe ni ki ni todo ni ohanda ni nda haya iragicoka goka yangiko ginya tarinda ni ohokire ni agire mwana no bado alio nayo no ira after that ni gukuringana na maundu maria mangi megukorwo ho kana stress todo once as mwana no mwana ti kiria ntigo ciara tu ni kolera na riu kolera mwana kwina stress koguo maundu macio mothe no matume pressure eko ri iguru he murero mutariria utiganu wa pass rate na pressure ni itwaranaga okay blood pressure ni product ya riri volume ya thakame na resistance tariu nona ngoro ni pump ni bobo riwira pump mai na mai macio magacoka makagera 5-inĩ koguo resistance ile ungikorana nayo na volume ya thakame nicio irehaga blood pressure na volume ya thakame no ri nayo ni product ya
nayo ni product ya okay volume yo yenyewe na pulse rate koguo ni itwaranaga koguo no ukore atiri thakame ni nyingi ngoro-ini na thakame ni ndio icoke mwiri no tumibaibu ni tuceke riu twaceke hari resistance ni nene riu pressure ni kwambata riu pressure yukaga yuma yekumaha riu pressure riri ngithithia kwira ni product tuna mai mai itangi ni tuge ngoro ni itangi nurarikana mathabu twatwaga atiriri 2 is 1 plus 1 or 2 is or 1 is 1 times 1 riu pressure is cardiac output na cardiac output ino ni volume ya mai ya thakame times resistance ni resistance ile gukora kana 5 ni nini kana nene maundu maria mangituma 5 inyihe nimo matumaga pressure yambate maundu maria mangituma volume ya thakame ko nene nimo magutuma pressure yambate na maundu macio ni ta uhoro wa cumbi riria wale acumbi muingi muno ni utwikaga retained na ukaretain mai volume ya thakame gako nyingi riu ikambatia pressure niki kiratuma ndawa ici muraheana cia riri cia pressure ri cigatuma andu maimbe maguru ni hari imwe ciena thina tondu ni tukugwete tuhoro wa pipes koguo ndawa ici imwe ni cia guteithia pipe ici cia thakame ri mikiha ikocie wide nigetha pressure igwa gwethe oru mikihere ikararamia tondu yuma second nikio pressure kwambatagira so riu ni kuri two types ya pipes ni kuri veins na ni kuri arteries koguo ndawa ici imwe ni ira ikaramia arteries na ikaga kwaramia vein riu ni undu uguo kaona maguru ni maimba riu maguru mangimbango ikatia ninge kunywa ndawa ingi cia ni kuri riu no nginyo gicarie tondu ti andu othe makuimba maguru manywa ndawa icio no mundu uri ukuimba ri either no acenjerio ndawa kana aheo ndawa ingi igutuma riu uimbo ucio weke twehere mundu angiria ki nigetha ndakanarware cukari he kindu mundu angiria ukuria ki kindu kiri ugubatara gwika ni hari group iho iratua reverse diabetes organization na the main thing ni ati gerie muno ndukahutie indo cia carbohydrate indo ina shukari guo mwenyewe alafu ndukahutanie na mucere hihi na ngima indo icio tondu cina no ankone ukuria ukaria kanini muno kamucere kanini no mboga igakorwo nicio nyingi matunda ni sawa exercise no ku avoid cumbi ku avoid shukari kana indo iria ina shukari na ku avoid maguta na gweka exercise haya geithia ndagitari wakwa at Metropolitan mwire thina wakwa ni wathirire kuma njira ndige nyama choma ajira ngwire uguo thank you ni murata kweta kwa chifu mukafi wa Kayole no akoragwo chifu kule Karatina haya Grace Kumana nyuki ranjira njuriye ndagitari niki gitumaga kana pressure ni rehaga kidney failure pressure na shukari ciothe ni irehaga kidney failure as a complication ore radio ke thegeaga mwiri mwiri cio murimo cio thio kigiaga mwiri nikio tuga atiriri kugiririria ni kwega ti wega mundu eterere riria riu higo cia thuka kana cia rwara kana nigetha agerie kuona ndagitari ni wega kuona ndagitari mbere thakame no ikuhituka hau ri ni go form clot koguo clot ni huthu muno ithondekwo I mean yoneke mundu ina pressure na twendaga muno thakame ko eceke nigetha ni ukoria hau eceke nigetha ni gutweka
ndweku itari mata ni ya mata ni gore gwe thondeka ikoragwo na clot koguo igitweka ri ni tukugirĩrĩria uhoro wa clot. Okay. Haya na koguo ndikage thakame ni kuri ndawa cia gutwekia thakame ni kuri. Okay. Ni kuri. Neo nigiragiriria pressure gwe thi handu akwaramia mukiha ri ingitwekia thakame nigethe iganire nginya karima kage tondu ni mai no muno ni iratweka nigetha ndiga form clot. No pressure ni wega gucaria ni kuri ndawa mwanya cia kugwithia pressure. Na wajira tajokera hu akoro gwetera horo wa reverse diabetes ugo ni kuga kile ndocio marenda kwa reverse diabetes ni kuga tondu kendo kiria turaria nikio muno kiraturehere mathina maya tondu ungiko ona we genetically primed ungiko kwanyu kwe mundu wina cukari kana blood pressure ungirora muno kiria uraria na weke exercise ona we primed genetically ndungigea murimu wa cukari kana wa pressure. Koguo ni wega koguo andu acio monete atiriri ni wega andu mamenye kiria mararia nigetha magiriririe murimu uyu wa cukari. Na andu acio reverse diabetes maratu atiriri tutigane na indo ici tamu fefe one ici cia majang icio jang tutigane na cio ene athiri aria mabaga na kira tikoeta marito macio no ni kuri traditional meals iria riu andu aitu mariaga tene icio ni njaga muno turore horo wacio no wakinjira tutikare obusuma no mevusuma uria riu mutu uyu turagura ri wa dukaini wa bali wena refined sugar, very high in refined sugar. Ni kuri kindu twitaga glycemic index na andu a nutrition gweci ni mokaga gukuna ni matwiraga nigua glycemic ugucaria irio iria ina a low glycemic ko goni mutu turi kana wimbi kwani mwe itaga wimbi kana brown brown uri ucio tondu wina makore ucio na makore wina cukari no cukari uria wina guo ti muingi ta uyu ungi koguo na cukari kaigitio tunywa na cai ko wi murutini uria turiana irio tutekumenya basi ona tocio wa kuongerera tariu irigo rimwe ri rina makerea iciko ici nini cia cukari makerea ithathatu karigo karaka nini kara tugage cukari kau kamwe tugeta kangae kau kamwe ni ta 6 teaspoons cia cukari kogo waria kamwe o hau waria 6 iciko ithatu cia cukari na mundu aria ona tutano kana 10 kwaja ongethirwa maharia maragwa nona haria rero njira ogitonya na hau haria mutumia yakwa imite haria kaharatiri ugure kamukahoga kiria na mundu ona tutikinyaga na hau tutikinyaga maragwa tutathirite koguo ni wega mundu arore intake ya kana kiria uraria giki cukari ecumbi ni thukagia ona cumbi ni thukagia koguo mundu ni abatithio kunyihia tutikuga ati ndukari cumbi no ni wega kunyihia ti wega kuongerera cumbi we metha-ini. Haya tajira tiriri ino gas station no kirari diabetes ri ino mundu muitumia ni ohada akagia cukari ri ni affectaga mwana no atuike ningine atuika predisposed na ari akahinda kakatwe mwana no atuike predisposed mwana no tondu andu aria mena gestational diabetes ri ni maciaraga ciana nene overweight na ciana icio later on no ikorwo na thina wa cukari ona cio. Haya njoroge uria ndagitari uria itari ndagitari kiria gitumaga ngoro inenehe saizi mundu ena cukari jetagwo Mbogwa ndi Nairobi. Cukari ni affectaga muscles kogo muscles ici cia ngoro ni ifatai gukorwo cie very strong nigetha ihote gupump thakame koguo over time ni undu wa effect ya cukari muscles icio igatuika weak na uria ciathi twikite weak noguo irathie inenehete tondu riu no nginya igerie kuona strength ya gwika atia ya gupump thakameo so ika expand tari ku expand. Haya tajira tiri ndagitari na gikini kiurio na gikiurio muno haha riu ri mundu wika atia enanda nigetha ndakage no wote kwigiriria kundu ngiota kwigiriria we nanda
na arafu ri uhoro wa marakara ni matoma mundu abatie cukari kana cukari ogwethi stress marakara no marehe stress na stress no erehe cukari kwambata na no erehe pressure kwambata maundu macio tukugite mbere ma lifestyle ndimo mundu afataire kurora muno nanda of course ukona nda is still a stressful situation on its own koguo kwaga kuongerera maundu maya mangi na kurora muno kiria mundu araria no guteithie kugiririria cukari kana pressure andu ingi ndona ni mucamanagia nao ni maranjira wi ndagitari wao andu maranjira ni marutagira wira mwega thank you na he mundu riu hindi yo mundu ena ndari ungika atia riu na nikio tugaga ni wega kuona ndagitari na guthimwo tondu ningi waga kuona ndagitari no ciare mwana wina gathina fulani koguo ni wega kurorwo nigetha nko hena cukari uheo dawa iria ciagiriire kana wirwo uria ndagitari agukwira nigetha uhote kugiririria maundu maria mangioka ni undu wa cukari ucio ndagitari tondu umite county ya Vihiga ri niki kiratuma kuu kwanyu Vihiga na ndingihoya mukinye mutukinyire iyo ni statistic ira mutukinyire niki kiratuma kwanyu cukari wethe kana mirimo no ya cukari na communicable na tori wa cukari no horo wa kindu pressure ethi ukirigirana uko Mount Kenya he mundu wikite research akona atiriri andu aria mena pressure ni aria me middle class na kuria ruraya na andu aria mena pressure guku ni aria atongu nanyita kuria ruraya kana America ri andu aria mena pressure na cukari ni andu aria middle class no guku Africa Sub-Saharan Africa andu aria mena cukari na pressure ni aria atongu na ongirora no undu na riu kuria dikwenda kuga ati andu a central ni watongu muno no ngweciria ongirora wega muno living standards andu a central see a bit higher than kuria Vihiga riu ngweciria nikio no kuria Vihiga kwena pressure andu a pressure ni aingi no cukari ni muingi central kirigithani na no cukari ni muingi no ngugicira ko ni wakiria murenda no ikuria nako mundu agithie gutha busu mangi me ya wimi acoke guthe murenda na acoke guthe ingoho na nikia nyeji icio ni njega na nikia nyeji kienyeji ni njega so long as ndukongerere cumbi haya no reke tukirikiriria tanjira atiriri kuri hindi kurigana na wi mutaramu wa internal medicine na kina kinona takugagia dawa ya murimu wa cukari na tugage ati uri thiaga ware ora cukari ugathi gathe cocera no kairuko kahona ndagitari uri mwega wa murimu wa cukari ni patient we mwenyewe uri ari murwaru ni mwero meaning ni kuga atiriri tungimenyerera muno kiria turaria na turore muno uria tureka tugena exercise simple life okay ni tuko prevent maundu maya thank you muno uyu etagwo governor wa Ngogoyo toka magua kangethe nogu governor wa Ngogoyo ndagega kiuria ikigie horo wa murimu wa cukari kuri Dr. Jeffrey ugo ni kuga mirimu eno ni mundu amenyera guikarania naguo no murimu kokona gwati acha turari horo wa murimu wa cukari andu na pressure tukuga atiriri ungimenya uri ufataire gwika na weke guo kumenya na gwika ti kumenya na kwaga gwika hena undu utagwo knowledge attitude and practice andu makamenya o nigo twagirire gwika no makaga gwika na maga gwika ri kumenya ni mamenya no matineka no na no mekurwara itajira atire thank you mundu utindagithie guthuguma ri ni dalili cia cukari guthuguma muno na kunywa mai muno na kunyota yani kunyota okay kunyota na gute weight ukona mundu arari kilo cigana na riu ori mwene aikatia weight na kuhuta muno andu amwe ni maiguaga na riu ni aiguaga tondu ni anyota agathia akagura soda riu soda noyo ikongerera ningi cuka ningo gacoka ni ukona ni acoka hau ha reke njera tiri ndagitari tondu mathamite ni mathira ri ndenda uhe namba yaku ya thimu nigetha mundu urakwirorera na tukumigo kahora nigetha mundu othe urakwirorera ri na negwe ena kaundu agenda guthererio makiria tondu tigeta gutheria maundu mothe kahinda katuma nako noguo namba yaku ya thimu ni iriku 0723
281 281 203 203 tumshokera rĩngĩ rimwe 0723 yeah 281 yeah 203. Thank you muno. Macoka kĩgeithanie. Nĩ wega. Tumwendete muno na Metropolitan. Nĩ wega muno. Njoroge. Tuma nake eta ona gũikara hau nenge tũrĩkie. Etagwo ndagĩtarĩ Jeffrey Maganda. Jeffrey Maganda nĩwe tuma nake mũthenya ũmũthĩ tukĩrora ũhoro wa mĩrimũ ĩno ya cukari, o ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩno ya pressure na gũteng'era thakame. Na nĩ andũ nĩ mĩrimũ ĩrĩa itangĩenda icere gwaku tondũ nĩ mĩrimũ ĩgwe ĩcokaga kũrehera mũndũ mathĩna. No nĩ wakigua maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka. Wa mbere nĩ gũcenjia mũrĩre witũ na mũikarĩre witũ. Tiga andũ kiuma hau ikino ũgĩthiĩ harĩa ngemwa. Tiga kuoya nduthi, thiĩ magũrũ. Anyway, kama ugo ũhoro nĩgetha njokere na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Thengi mũno ndarigwo ũrĩa nguga tondũ ndaigua ndagĩtarĩ Tangania gũthiaga bypass. Tũrokanĩre rũciũ. Asante, thank you very much. Thank you. Thank you.